Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Jos Kenya TV o ringi thiini wa ceceni ino njitegeria ngunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ti wi thayu wa mwathani o riri tugithite na mbere gukurehera mohoro kuma kuri nenda-ini citu cio kinyaniria ni ati Muthee Kihenjo ni atanyitio gucokerera mitambo-ini ya radio imwe guku bururi-ini ica ikuhi ndeto ino ukirika ni ikoretwo ikihiano ni Njogu wa Njoroge ona gutuika Dana Ubura ni ceceni iriku Kihenjo agukorwo akirutithania nayo wira ukirikana wenga ndeto ino ikoretwo ikirutwo ni Njogu wa Njoroge o ria ru agicokete akakiuga atiriri mwiroreri nguthomere acokete akaguga now o riri coming soon agacoka agekira bica ya Muthee Kihenjo hau agenete muno no ndagikoretwo kana ndauburite Muthee Kihenjo agukorwo agithi ceceni iriku kana agukorwo akirutithania wira na ceceni iriku ukirikana Njogu wa Njoroge ni uria wari former Kameme presenter arutaga wira hare thiini wa Kameme FM na o hau akirikana ningi agikorwo agika akirugama na giti kia UDA no ningi agikorwo akigwa na agicoka baadaye agicagurwo ta chairperson wa Kenya Film and Classification Board KFCB ni chairperson haria no ningi nitugetereje kimenye Kihenjo hihi agukorwo agicokerera radio-ini iriku kana wendo kimumisite njira thiini wa comment section ukijira ni ki hihi ukoragwo ukimisi kuma gwe Muthee Kihenjo tukena na kaida kangi gatari karaya.